Mũingĩ ũtharĩkĩire mũciĩ ũcio mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmundia nyũmba yao mwaki, makiuga mwene mũciĩ ũcio nĩarekũo gũkorwo agĩkuruhana na ũhoi wa ngoma, wendia wa ndawa cia kũrebia na kũnyita ciana nini kĩa hinya. Ona kũrĩ ũguo bamĩrĩ ĩyo nĩĩgwĩtharĩte mbere ya gĩko kĩu thutha wa gũkinyĩrwo nĩ mũhuhu wa mũbango wa gĩko kĩu. Ndeto ici cia ũhoi wa ngoma rĩ, nĩ ũndũ wa mwanake ũcio mathire na mũthuri wakwa agĩcoka akĩrwara. Nĩho ndeto icio irokĩra. Aikari acio arĩa matanenda kũgwetwo marĩtwa maugĩte Waiganjo ambĩrĩirie gwĩkũo thutha wa kũhoera mwana ũmwe kanitha-inĩ wake, mwana ũrĩa wacokire kũrwara na kuonja. Nĩ ndurĩtwo mũno nĩ mwana ũcio wakwa, nĩ ihinda rĩu atwarirwo kanitha ũcio, na mathiĩte maita macio matatũ. Maita macio matatũ atĩ nĩ kũhoerwo, atĩ agĩikia mbaca o ta ũrĩa mũndũ angĩthiĩ kũhotha mũhothi wa kanitha, atĩ nĩ kama kawaida. Narĩ gũthiĩ kũhotha, ũndũ ũcio no ũthiĩte na mbere na kũmũhinyĩrĩria. Na rĩrĩa ũmũhinyĩrĩirie, niĩ ndĩna wĩra mũritũ mũno wa gũtuĩka niĩ mwana ũcio ndĩheanaga wĩra wa kũmũthambia, ngetha mũndũ wa kũmũthambia mwĩrĩ, niĩ ndĩ mũciari wake, ngacoka atuĩka nĩ akuma nja niĩ ndikomaga. Mwena-inĩ wake Waiganjo nĩ areganĩte na ũhoro ũcio akiuga mwana ũcio aarĩ mũrwaru ona mbere ya kũmũtwara kanitha-inĩ wake kũhoerwo. Kanitha ũcio nĩ gũcambio ũracambio. Kanitha ũcio nĩ wa GMS na ti wa devil. Oho nĩarutĩte rĩtana kũrĩ thirikari kũmũhe ũgitĩri hamwe na bamĩrĩ yake na kũmũteithĩrĩria gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere kũrũmĩrĩra itharĩkĩra rĩu. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ ũrĩa thirikari ĩngĩhota kũndeithĩrĩria tondũ nyũmba yakwa nĩ njine na atũraga anjuĩra nyũmba nĩ ĩgũcinwo na gĩko rĩu nĩ gĩkĩku. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.